Yes. Gatonye wa Mbogwa man. Donye. Hello. Kaucokire. Aca, ke nyume harĩa ndĩ. Wĩkũ? Ndikĩrĩ o gũkũ mĩethere-inĩ. Wĩkũ Ndonya witũ? Nĩ gũkũ ũguo kũingĩra na gũkũ ĩ. Eh. Ngĩona kana nĩ ngũkĩona cia tũrigũ. Atĩrĩrĩ. Ndũrakĩiguire nĩ niĩ ngĩkimaga marigũ. Nĩ niĩ ngimagĩra mwana nyoro. Niĩ nderwo ũyũ na mũkomborero. Ĩretwo mũkomboriro. Ah, mũkombero. Ĩ mũkombero. Ũcio thĩna ũrĩa nyonetio nĩ mũkombero rĩ. Kũratuĩka the Don ndĩramwĩra investigate kana nĩ thirikari ĩrenda gũkũgũtha nĩ ngathĩti. Thĩna ũrĩa nyonetio nĩ mũkombero. Ĩ. Ndĩwonaga ũkĩendio barabara ngahenũkwo ndaririkana handũ hau. Ĩ kwanza wendagio njamu-inĩ. Mũnyamũ ũcio. Eh, Kũratuĩka atĩrĩrĩ. eh, Tondũ no ũkorwo ũtaciguĩte cai-inĩ. eh, Kũringana na ngathĩti ĩrĩa tũkinyĩire itũ ya cai. eh. Nĩ ũratuĩka atĩ we ũkinyaga gũkũ thaa 8. Ĩĩ, Nginya ũkaiywo thimũ. ĩĩ. Na nĩ we ũkoretwo wĩ one of the top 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 mentors of Team Canjamũka. Ĩĩ. Rĩu twĩ haha twĩ tũkuĩrĩirwo nĩ our own strawberry rĩ. Twaigua atĩrĩrĩ. Watwĩrire atĩ thirikari ĩratũkoma na buraithi. Rĩu onawe wĩ mũingĩrie njoku nĩ mũkomborirwo. Niĩ njoku rĩ ndĩrahutio handũ ngakaya. Ũraigua nginya thithi. Niĩ reke nyambe ngwĩre wĩra ũyũ wa rĩndiũ rĩ Ehe. nĩ wĩra mwega mũno. Nĩ wĩra mwega na nĩ wĩra mũru. No nĩ mũru, nĩ nĩ mũru nĩkĩ? Ehe. Ndũngĩ pretend tondũ wĩ live nĩ ũramenyeka. Wĩ mũingĩri njoku. Wĩ live rĩ. Ĩ andũ aya nĩ mandĩkaga. Njangiri ĩ hau kwanja ĩroiga mwĩtie rwĩmbo. Babe nichezee hii. Ĩkaiga atĩa? Ĩkoiga ta mwĩtie ronde mathiĩ tũmenye ka ti recording. Nawe ũkoigaga shabiki wakwa sugu. Oiga ndimathiũ. Na ũrĩa ũretia nĩ mũkomboriro. Niĩ hocetie harĩa gathagĩ. Megwaku hĩndĩ ĩyo. Gathagĩ. Nĩ gaku. Nawe nĩ ngathĩti ũrathoma. Ah, nawe ũroiga reke nyambe ndĩmwĩre ngathĩti ya The Standard. Ĩroiga atĩa? Ĩroiga ũguo makoiga tigahiwa mbũri. Ũroiga ca ndĩraruta wĩra. Ĩ, cha nĩ thũku mũno. Ĩ. Ũkaiga mũkomborirwo akaiga nyongerera cai. He ngima. Ũkamũgeithia. Na akoiga na uwekeke njugu. No imagine, no imagine mũndũ akĩrĩa njugu akũnyarire we. Na ũroiga atĩ thirikari ndĩraruta wĩra. Ĩ na ndĩroiga ndui ki ki ngacoka ngageithio ĩ shabiki wakwa wangeithia wĩ kũna. Ĩ. Makerana ah nyamũ ĩ live. Mũndũ nĩ hĩndĩ e live. Na nĩ mathaa 4. Na nĩ mathaa 4, mathaa 4 ũkĩrĩ mũnyarire. Mũcangarire. Ũgacoka ũkoiga atĩrĩrĩ. Ĩ rĩu nĩ tuonane rĩ tũkonana rũciũ. Mũkombero akoiga he kagoti nĩ oima. Ũgakora nginya gwĩ kũhate. Atĩrĩrĩ. Na gĩtoi gĩgethamba. Ĩni. Namenya nĩ ndagĩka 30 ũngĩgakinya. Wĩ bara ũkerwo kana headaches. Kumbe thome waku nĩ ũingĩrirwo nĩ ngoma. Athiĩ na headaches nĩ ũkũrugĩrwo. Mũndũ akĩrĩ mũrwaru. Hwainĩ nĩ hwainĩ nĩ ũkwĩgagũra nĩ ũkwĩgagũra. We no he mũndũ mũrwaru wĩra. Aca. Aca. No ũkorirwo ũtarĩ na humanity. Ithe ti ũmwambie mũhiũhĩrie. Wambe wambe kaba ũkagũra irio nduka-inĩ na ndũkamũherithie. Ũgetia nyama harĩa Texas kana harĩa ha mũndũ ũgwĩtwo Makagarĩ. Rĩu kamba ũkũigarehe kanyama karĩa kororo. Ka mũrwaru. Ndĩna mũrwaru. Na thubu. Ũkoria makoro maya me gũkũ nĩ ma njũgũ nĩ makĩ. Ũkerwo nĩ makĩ. Ũkerwo ũkũgeragia gwĩthikĩrĩria kana no ndĩe tũcũgũ. Nĩ kũira ngoro. Tũcũgũ nĩ ngũigua tũkĩndeithia. Nĩkĩo ũrona tũithĩkĩte ũrĩrĩ. Ũgacoka ũkerwo baby Ih, njĩkĩre gakoko. Ingoko. Ũgathiĩ ũkona mũkanye handũ. Eh, Kwaciana mu atĩ ngoho atĩ atĩ mũkombe aroka na kĩndũ kĩa bata. eh, Magũrũ ma ngũkũ mametagwo urenge Na mũtwe wa ngũkũ. na mũtwe. Ũgabutĩrwo kũu. Inyuĩ mũkĩriga mũkĩriga mũtwe mũkĩriga mũtwe wa mbũri arariga wa ngũkũ. Na makanya Kĩndũ ateaga ngũkũ kĩndũ ateaga he ngũkũ no maguoya. Ũgakora mũkanye. Nanageria kũmarĩa makarema. Nĩthombocaga namo matũ we. Niĩ no ndĩmũ- ona no ndĩmwendere maũndũ marĩa mangĩ mothe. Eh, No ndingĩenda mũgacemania na mũkombero. Ithuĩ athikĩrĩria kameme. Athikĩrĩria harĩa marũma. Tamarĩrie. Athikĩrĩria ndamũhoera mũtikanacemanie na mũkombero. Mũnyamũ ũcio no ũmũthĩnie. Ũtirĩ kĩndũ ũratigia. Ũhĩnjire Nairobi. Handũ ũgerete ndũngĩgera. Atĩ atĩa. Ũraumĩria mbere kumĩria. Ah, nginya ku we. Na rĩu rĩ. Eh, Kanyoni gakwa karanjĩra atĩ mũkomberwo arĩ na mbucĩrĩ hau o hau haku nja. ĩmbuce ya nyama ici cia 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 emu. Matumbo mũtura na mara. Manyama mau. Akamba agagwĩtia rwĩmbo. Etagia rwĩmbo. Na we handũ ũramenya. Ũkamũnyitithania na engineer Tash. Na nĩ ndĩragĩciria nĩ nĩ cambĩki. Nĩ ũrĩa ũrarĩa, nĩ ũrĩa wĩ igũrũ. Atĩ ndĩ igũrũ ndĩrathikĩrĩrio nginya kũrĩa. Mamirioni na mamirioni. Atĩ thikũ ici nginya nĩ penyete na kũrĩa. Ũrathikĩrĩrio nginya kwa wakina wa bandu kwenyewe. Eh, ndĩretia mũcangarire ngoiga atĩrĩrĩ. Nĩ gũpenya. Anga kũndũ kũu no ndũgame. Makinyĩndirĩ. Atĩ ũthikagĩrĩrio nginya Busia. Ĩĩ, Ngai. Mũkangara mũkangara ngahũraga mũkangara. We, Oirũka ũgakora mũkanye. ngakora mũkanya hau mũbute. Na hĩndĩ ĩyo we wĩka gũkũ kameme ũkiuga ca ndĩraruta wĩra. Ngathĩti ndĩngĩng'ana na mũkombero. Atĩ ũragariũra ũragariũra ngathĩti nao. Kũgariũrana. Ngoma aramũgitĩra mũtikacemanie na nyamũ icio. Atĩ we ona ndũrĩ na mahoya maingĩ kũrĩ mũthikĩrĩria. Ndamũhoera ndakanacemanie na mũkombero. Mũnyamũ ũcio nĩ ndawĩtigĩra. Ona ona ndũngĩenda gũtuĩka mũmbunge ndũgacemanie na Wetangula. Ũtamburaga ta gũtarĩ rũciũ. Gĩtanda gĩakwa nĩkĩ inyuĩ mũkomagĩra. Reke ngũrĩre rwĩmbo rũya. Oi, he rwĩmbo nyũmĩrĩria. Nĩ tũkwendete. Nyũmĩrĩria ĩ. Reke tũkũmĩrĩrie. Ĩ, nyũmĩrĩria ĩ. Tũkũhe Stacy rĩu tondũ no tũne- no tũgũtunyĩre kuma gwĩkũrũria. Tũgũcokerie ngatho tũkũhure maithori na ga Stacy. Ĩ, reke nyambe ndikave. Ah, ũrenda kwamba kũrikaba. Reke nyambe ndikave. Nyua tũmaĩ ũkome dadi. Nyua tũmaĩ. Reke nyambe ndikave cũkũ. Na ndũkanarĩe njũgũ, na ndũkanarĩe njũgũ. Nĩ ndĩrathiĩte kwĩ ndagĩtarĩ kũmũria rĩu ngwĩka atĩa. Ũrerwo atĩa? Ndĩrerwo nyambe menye ona nĩ thĩna wakwa nĩ ũrĩkũ. O ta gũkorwo nawe. Nĩ harĩa tũroranĩrwo na Ngai. Nawe nĩ ũgũbatara wethe njũgũ. Wethe njũgũ. Cia Gĩkũyũ. Rĩaga njũgũ na ngwacĩ na ndũma. Nĩnjethe njũgũ njũgũ cia Gĩkũyũ. Ũrerwo ũrĩa kahũrũra. Ĩ, gathĩtwo na noe. Tata rĩ kwĩgatha haha ũgĩthoma magathĩti ũkenie rũrĩrĩ. Anga, oi ndakua rũrĩrĩ. Wakua mũrima. Ndakua mũrima. Mwĩna Gachagua. Tũrĩ Gachagua rĩ. Na njĩra Tũrĩ ahutie. Mwaku wa rũrĩrĩ. Na kwerĩtwo atĩ mũciguze mũrima. Mũrima umeguswa. Ti kũguthwo. Eh. Mũrima nĩ kuongo. Atonya mbaĩ. Tũkwaria. Ngai wa matu. Anjĩra nguhĩ, you are impeached.